Muthenya wa muthi thiini wa Ngatha Ndongoria mwiroreri umuthi twina nyina wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege kuria egukorwo agitwira maundu maingi megie utongoria wa atumia ni mwaka wa kana wa gatano rathie kuinikirira na hihi ni egutwira niki giatumire akorwo agithura guingira utongoria-ini ari mutangathi na hihi moritu maria akoretwo agicemania na mutumia thiini wa utongoria ni mariku na ni ngatho muno mheshimiwa. Thank you. Ni undu wa gutunyita ugeni. Na hihi mwiroreri no ende kumenya Sabina Wanjiru Chege mheshimiwa ni wako aciarirwo ku? Sabina Wanjiru Chege ni mutumia wa Murang'a na njiarirwo Kinyona, ngathomera Kinyona Primary School thiini wa Murang'a County, Kigumo constituency, ngathie Mugwiri Girls High School iri thiini wa Murang'a Kiharu constituency, gacoka ngahika Mathioya na itura riu itoria Karunge na mucii gwakwa ni Mihuti. Koguo riu ndi wa Murang'a. Koguo we ndumaga Murang'a? Nimete Murang'a ndima Murang'a. Riu njiarirwo Murang'a ngarererwo na gacoka ngagia na wendo wa gutungata andu a Murang'a. Koguo riu ndi ta Wanjiru Chege ngwiciria ni wi ati mukuru wa Nyagatha wi thiini wa kaunti ya Murang'a, kihumo kia Mugikuyu ni thiini wa kaunti ya Murang'a na mwiritu wa mbere wa Gikuyu etagwo Wanjiru. Koguo ngitwo nyina wa kaunti we nyina wa ruriri. Ni ngatho muno mheshimiwa na hihi no twende kumenya hihi riri wakuraga ri wakorire maundu maigana ri family yanyu ni ehotete muno kana hihi warerirwo na njire hana atia na wari mwana wa kaigana thiini wa family yanyu? Ndi mwana wa kenda thiini wa family ya twana kenda kuonania kahinganda na kuringana na uria mami anjiraga ngiciarwo ndaciarirwo mucii na my sister uria munene ni anjira totore itu atatu. Mami umire mugunda magacoka makigwa kana karera mami agitia mai mahiu maikora magia na kana kangi tondu guci mami ni agite twana twingi cucu ni amurite ndakage kana kangi ko no njuge ni ndari kana ka munyaka tondu ndiavangeirwo muno na ngikirererwo kou family itu baba witu wari dereva na kugoma mami witu ari o murimi na tutiakirerirwo atina uhoro munene twari o family tairingi na ngwiciria kiratu giakwa kia gwikira ona tugitwira guthii thukuru atwikirira twiragwo imwe iko tutigikirira tugikira iru kiratu gwikira wega ni twathii secondary school na ndambiririe horo wa gukorwo ngienda kwaria kana horo wa mashairi no ukahugitani gotari umemerekia ndi kirathi gia gatatu no na ndi Sunday school thiini wa kanitha itu na ngutuka ndi ndacirwo kanitha-ini wa Catholic riria movie ataukaga ni ndoyaga ritaji na ngoya na ngahunjeria andu a kanitha ndi mwiritu munini muno na ndarikia ndi study ndambia kuga mashairi ndathi ya competitions na ngahotana na undu ucio kihe confidence ndarikia thukuru ndathi form 1 Mugwiri ndari muno ya mbere kuingira thiini wa drama. Koguo drama club kifuja record ngirikia ndari entertainment prefect thiini wa Mugwiri na ndarikia ni ndatuagire macani gwitu mucii na gwikinya mweri wa iri tondu twetagira miaka iri niguo mundu athi university ndathire gucaria wira Nairobi na ngiona wira wakwa mbere wari wa maid ngiruta wira mucii na ngirera kana na ngitungata ni ndatungatire wega ndi hau ngiona andu ni makoragwo makiact TV-ini ngithi wa KBC ndiri mundu ndoi ngithie ngiuria kana no hote kuona andu a kibindi getagwo gia Tausi na ndathire gikora mubaruya wetagwo Kibwana Nguso akijura nkindirenda ngimwana no nyende kuona ni gukiact TV-ini na deco auditions ndahitukire na ngiheo role ya mwiritu etagwo Rehema wa Tausi. Tucokere haha hanini haha wandikitwo mwiritu wa wira ndio wandikitwo midi reke tutige kumihaka maguta tondu wandikitwo midi hihi hindi iyo waingiraga mheshimiwa nyumba ya mbere niki uria mbere riria waingirire muci ucio wandikitwo wita muruti wa wira niki giathia na mbere mutwe-ini waku? Ni undu mwe ndendete muno kaundu kana ndamenyaga ati ukoragwo kiambiriria kiega ngwaci nyingi na ireragera ruku-ini ikaya kuigana na muno makiria kiria ndendaga ni kweherera maica ma gukorwo ati ndi gicagi gitua macani na ngona hihi ta muturire wakwa gucoka na thutha ndendaga muno kaundu kangihota gutuma nduike exposed hote kumenya maundu maingi atondu kwiragwo mundu utaumagara ugaga no nyina we kuruga wega riu ni kiria giatumire nyende muno tondu ndatua macani kuma November December na January ngakiona maica no maria ndatua macani ndathi hara center-ini ndendia macani thaa 7 twathi twakiriria githeri na mami twathi twarima thaa 8 twacoka hoini tukakama tukaruga tukakoma na ngiona maica mani mekwenda kaundu ga gucenjia na ngiona ndirakora kuria meciria makwa ona ngithi gwa KBC ndiecirĩtie no manjoe no iria itagwo curiosity na ndendaga muno gukorwo ati undu ingihota kwandandura meciria makwa
Mheshimiwa ria mwico riria ndakuiguite wari coro niki giokire na mbere ugigathura ati riu ni ugutiga wira uyu wa umemerekia ucokeri guthii utongoria-ini ni twambirie na aria tangathi amemerekera twakorwo nao gwa coro ukorwo tukiumara guthii kwika mentorship thiini wa macukuru tugithiururuka hakuhi ingiuga centro yothe kuria twaiguikaga tugithii kumenta ciana tukamera tumire twahanaga uu ona inyu no muhote na gwicira undu ucio no ahutirie ngoro nyingi cia andu aitu ona Gikuyu ona ingi andu aria makoretwo mari thiini wa constituency yakwa na koguo he andu mokire magika maki approach kwa Kenya 2012 makijira no mende muno nduike MP wa Kigumo kuu ni kuo njiarirwo no riu nie ngimera nie ndire ndatwika muteti utongoria ndirakorwo naguo tondu management na kigiothe ukiri utongoria no riu he politics tiga riu ndakiaragia riria twi thiini wa show breakfast show nie ndieciritie ati no ngorwo ngingira thiini wa uteti na makiningiria muno ngimena riu mahe kahinda ndicirie na ndariria aciari akwa na ngiariria muthuri wakwa na makanjira no hote no nie ndieciritie uhoro ucio muno na andu acio ria macokire gucoka ringi ngimena riu tondu ni ndungataga kaunti yothe na bururi wothe wa Kenya ngiuga guthii Kigumo na hota guthii kugita tondu he mundu ria wari mujimbe wako na no adefendaga gite giake na nie ndiendete bara gucira no ngirora utongoria wakwa ni ndio mundu umwe utendete ona gucokeria mundu uri ungi uru na koguo ni ndonire ndathii kuga ni ngorugama Kigumo tukwana tatwangethania na mujimbe ria wari kuona ni mundu ndateithiririe muno na hindi ya campaign ciake na kanua gaka gakwa gathira kira andu mundu ni mwega igicoka guthii ningi ndimucambia ni ndio kuhenania na iyo niyo weakness yakwa ta politician na ndio horo wa propaganda jaragia mairia iho ukanyenda kana ukamena na koguo ndia mokire ngimara tondu gwake na katiba na hena ite ciukite hena gite kia women representative ngimara kengeria gite kiu Mheshimiwa hihi gacokia ngatho ni amu hihi ona reciria ria andu aria othe ni wega kwiraga mundu reciria ria andu aria othe a media makoretwo makiuma nigetha gukorwo makirwirira iturwa ngurani ni kuringana na kuria umite na haria wakinyire no riu wi mutumia ni waingirire thirikari-ini ni moritu mariku ukoretwo ukigerera ta mutumia riria wi kuu utongoria-ini gwenda kwambiriria na ati wi mutumia hindira waingira thiini wa uteti ni uhanaga ta wianika na koguo ni andu ni mambagia kwaria maundu maingi ona no ukore andu makiaria maundu mamwe ungithikiriria ukaigua no uracugwa ukarigwo kana niwe marari horo kana no tondu ringi andu ni maendagia maundu mamwe maritu na tiga ni hinya wa Ngai siasa na atumia ti huthu muno na atumia ni mamurikagwo na njira nene ukira uria athuri mamurikagwo wa keri ukaigua mapropaganda moka ni taru ndathura urugo kwi maundu mandikirwo internet ni maundu moru muno na njuge tiga ndi muthuri unyendete na muthuri urugamitana na unjui ko ndungiuka ko mihoro wa Wanjiru ni anjui mutura wakwa ni ungeri muritu muno na ona ciana ciakwa ukorwo ukamatariria ukamera umenye gwe maundu mangiuka he maundu mangiario ukamenya inyu ni mwima mwanyu ni mwihana atia koguo no horo wa gukuhiriria Ngai muno na gwitigira Ngai tondu maundu mothe ona andu othe mangigutiganiria Ngai ndari hindi angigutiganiria ria ndamenyire hitho ya kwihitha he Ngai riu na maundu ria mathitha mahana ta mekurituha ni mathia makahutha hihi kuringana nawe women rep agirire kuheo kigina kiigana atia na hihi wira wake wagirire gukorwo akihingia mabataro mariku na mariku ni nguga wira wa mutumia tondu ni position yokire na affirmative action no wagirire kuheo ritu kurikira uria urahetwo ni constitution yakire wega ni kwambararia kuga atumia maheo chance na gwiciria kuhereherera atumia cio chance ni gutumite ona ukona kwi MCA ngiru mararuga matumia ni maragĩa na confidence na kwi nginya MP mekuruga maingi atumia harafu tikitie ni ha governor ni anini na senators no mutumia ni agirwo kuheo kigina na mi recommendation yakwa mbeca icio cietagwo cia affirmative action groups mbeca cia women fund mbeca cia youth fund mbeca cia rule the national government affirmative fund mbeca cia uwezo ciothe ciagirwo kikabu-ini kimwe cikanegirwo women rep ni Mheshimiwa ndi ngatho ni ndio gukorwo ukikuneana mawatho ta mau kana meciria ta mau thiini wa bunge no riri mutumia ri gukorwo mutumia mutongoria ri ni ukoragwo ukigarira haro nyingi muno ugigakinya mawatho mau matuike ma guthikiririo na magutuike ma kurutithio wira turi na watho wa horo mwe gukorwo ukirite gicunje kia 2/3 watho ucio no ugakinyanira watho ucio ni ugakinyanira tondu ni wega Kenya mamenye kuhindia atumia mataikagia nginya kura na riu ni tuikagia kura mekundu ndathiite ndari Canada na makiherugano ro kuria mambiririe kahinda-ini aka atumia na athuri thiini wa bunge meo 50-50 ona tia third na manjirie hindi yao ni athuri maikagia kura tene magerie mukirora history yao na athuri acio maikia kura ogoro mutongu ni ungikirie kura nginya 3 ogoro ukiri muthuri oro uguo kaikia kura imwe magicoka magikora magikinya handu makiuga atumia nao ni marikagia kura
no matingĩarũgamire giturwa na no igwe nĩ athungu nĩ andũ mathiĩte na mbere atuga nĩ developed countries ũmũthĩ atumia nĩ maikagia kura na rĩu atumia me almost 50-50 ũrĩa tũgwĩka nĩ gũ-create environment njega ya atumia na tũtikwenda kũheo iturwa bure tũtire atĩ nomination tondũ kĩndũ ũtathiginĩire ona kĩo no iguaga gĩtirĩ ti kĩega na no wage gũkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa women rep na nĩ nyendaga gũcokera ũguo kĩngĩgacĩrithio tarĩu tũheo kĩgĩna ta kĩu ũraigua atumia andũ mone thĩinĩ wa ground atĩ mũtumia no hote he kaũndũ areka ũigua andũ makiuga atĩ twathurire atumia nĩkĩ mekaga no nyende kũmoria tondũ nĩ mwathurire athuri nĩkĩ mekaga tondũ yes nĩ ona project yandĩkwo nĩ ya CDF koguo nĩ CDF nĩ kĩgĩna kĩu gĩka ũguo ona ũguo nĩ governor project ireka ci ciake cia mũhuko koguo na mũtumia kana ona senator hau nĩ mekwenda gĩtĩ gĩa senator nĩ gĩa atumia gĩcirio mũno makĩria na niĩ kĩa women rep ndĩna proper strategy tondũ hĩndĩ ĩyo tũraingĩrĩte mbunge tũtirarĩ na ũgĩ ũcio mũnene experience is the best teacher rĩu nĩ njikarĩte rĩu tũgĩcoka mbunge second term na ndĩrahoka Ngai kaunti ya Murang'a nĩ mekũnjokia ta women rep wao thiĩ na mbere na wĩra wakwa nĩ gũkorwo rĩu ndĩna confidence ndingĩkayakayio ũrĩa ndakayakagio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tanauga kiugo gĩaku kĩa mũico he mũtumia wothe wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ikaria Murang'a ũhotaga atĩa kũiganania family ciaku nĩ twana tũnini na mũthuri waku na ũteti family na ũteti nĩ ũndũ mũritũ mũno ti ũndũ mũhũthũ na no ũndũ onaguo wendaga ũhoro wa kũhoya mũno makĩria wa mbere no nginya wakinya handũ ũririkane atĩ wĩ mũteti kana ũtarĩ mũteti nĩ ũgabatara family yaku no ngĩte family yaku ĩ nini ta ithuĩ tũrĩingĩrio ũteti tũrĩ andũ anini wahota gwakorwo atĩ mũico-inĩ wa ũhoro watigwo wĩ gũika tondũ wateire family ũcoke ũthiĩ wage gũthurwo rĩngĩ koguo family nĩ very important na nĩ wega kũgayania mathaa ona ũkĩendaga gũkenia andũ mũno no nginya ũgĩe na time ya family no nginya ũgĩe na time ya gũikara na ciana ciaku na mũkaranĩria ti ũndũ mũhũthũ especially with first time MP nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ rĩmwe mũndũ rĩmwe nĩ atuĩkaga overwhelmed nĩ ũretwo gũkũ ta wĩ county nĩ ũretwo constituency ĩno ndĩna ward 35 ũkiuga atĩ o Sunday gũthiĩ ward ũgekora ona rĩngĩ nginya kanitha ndũhotaga kuona mathaa ma gũthiĩ na ciana ciaku koguo no nginya balance na ũgĩe na ũgĩ mũno na ũcoke ũgerie kwaranagĩria na family yaku no maka understand rĩmwe tũkorwo na rĩngĩ mwana wakwa nĩ ndathiĩ cukuru na rĩngĩ nĩ ndatũmwo nja ya bũrũri kana hihi ndĩna igongona rĩngĩ inene mũno thĩinĩ wa county na nĩ wamenya ũhoro wa function ya mwana ya cukuru nawe gũkorwo ũtarĩ ho nĩ ũndũ mũritũ mũno koguo rĩngĩ mũgakĩririkanĩra baba wao nĩwe ũgũthiĩ na rĩmwe nĩ ũgũ-sacrifice ona kwĩna maũndũ manene na kwĩ hĩndĩ ndaugire kana he mũteti ũmwe oigire atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũmwe ũgakinya wĩkorete kwĩna function nene ona rĩngĩ president ya kaunti yanyu na we ndũrĩ kuo nĩ ũthire function ya mwana waku ũkamenya nĩ wa mature in politics. Wow, hihi kiugo gĩaku kĩa mũico he mũtumia wothe kana mũtumia wothe wa gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ kĩrĩkũ? Ingĩenda kwĩra atumia othe a bũrũri wa Kenya gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu nĩ maigananĩte rĩu atĩ kũiganana nĩ tondũ wa icoka nĩ kũiganana ũhoro wa muonere wa maũndũ na wa meciria na rĩmwe mũtumia agakĩra ona wa kahĩĩ tondũ mũtumia nĩ ahotaga gwĩka maũndũ maingĩ atago multitasking nĩ athuri mũndũ angĩoka kaũndũ kamwe ndangĩhota gwĩka kangĩ tigambirie kũroreria kaũndũ kamwe na rĩrĩa tũngĩhota ku embrace ũhoro wa ũtongoria wa atumia na ũhoro wao ability yao ya multitask na ũhoro wa atumia ũhoro wa ũnyina nĩ mũtumia ũhoro wake nĩ wa gũciarithia kĩndũ gĩgathiĩ na mbere rĩrĩa tũkahota gũkorwo atumia manyitĩte ũtongoria wega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wathiĩ na mbere mũno makĩria koguo matigetigĩre twĩ kuo na ona wacambio ona warumwo umenye icio nĩ irio cia mũgendi. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa. Thengio mũno. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria na kuoya mathaa maku na ũgatũthikĩrĩria na ũkaranĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Thank you.